Majani na wewe. Aikari a matũũra maya merĩ nĩ mararegana na mendekithia ma gũthamia kĩbũya kĩa Asian Quarter kĩrĩa kĩahingirwo thutha wa mũtaratara wa gwaka thitĩnji njerũ ya Nyĩrĩ harĩa kĩbũya kĩu kĩarĩ. Itũmi iria maraheana irĩ nĩ ũhoteku wa kũhagũka kwa ũgitĩri ũndũ ũmwe na kĩara kĩu gũkuhĩrĩria mĩciĩ na rũĩ. Haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ mũno, tũkarora tũkona atĩrĩ, ĩno nĩ prison ĩ mũrĩmo ũrĩa, and then haha hena mũthigiti. Na ithuĩ ta aikari a Wĩtemere rĩ, kuma haha ũguo rĩ, ici nĩ nyũmba. Rĩu no ũndũ ũmwe tũgakĩona atĩrĩ, no ũndũ ũmwe na kũhata mahuti nja, ũmahate gwaku nyũmba, ũmaite hau nja. Mokaga kũhuria mborera, magũikia mahuti mothe rũĩ, na tũgũkorwo tũtarĩ na maĩ. Rũĩ rwa Chania nĩ gũthira rũrathira. Rĩrĩa tũtheragia gũkũ kana tũkahũra nginya mĩkora, tũkĩingata arugi a chang'aa area ĩno na arĩa matũnyariraga, rĩrĩa kwahorera nĩrĩo maroka maite takataka. Mararĩ kũ mbere ĩyo matangĩragĩtũteithirie? Na makauga nĩ marenda thirikari ya kauntĩ yaranĩrie nao kuona matiekuruhanirio itua-inĩ rĩu rĩgĩtuo, na makauga nĩ mekũregana na gũthamio kũu. Ungekuja utuite mkutano utuambie, yani ili itora tuona tufanye jambo fulani. Nyinyi watu wa ili itora mmekubali, tukubali au tukatae? Tirĩ tũrona mũndũ ona ũmwe wa thirikari ona MCA ũrĩa twathurire wa Rware, tũtirĩ twamuona agĩũka gũtwĩra itũra rĩrĩ ritũ ũrĩa rĩrenda gwĩkĩrwo. Ona gũtuĩka nĩ marakenerera gũthondekwo gwa bara ĩrĩa ĩrorete harĩa kĩara kĩu gĩtanyĩtwo gũthamĩrio, makauga gũtiagĩrĩire gũthondekwo tu rĩrĩa thirikari ĩrenda kũmarehera gĩko hakuhĩ. Ndio ni vizuri wamelima barabara, lakini wasituletee uchafu. Ũmũthĩ twĩna thayũ mũingĩ, no tũngĩkona kĩrori gĩgĩikũrũka haha, nĩ tũga suspend thayũ ũcio twĩnaguo haha, na nĩ magatuona in our true colours. No tũtikwenda hakinye hau, nĩ matwĩcirie na matikarehe takataka. No thirikari ya kauntĩ kũgerera minista wa marĩa matũrigicĩirie Frederick Kinyua ĩkauga atĩ hau nĩho hagĩrĩire makĩria kuona mena mũtaratara wa gwaka kĩganda hau. Mĩaka mĩthiru mũgũnda ũyũ watũmĩkaga ta handũ harĩa maĩ ma gĩko mokaga. Gũthingata takataka na harĩa kĩboya kĩa Asian Quarter gĩgũkorwo gĩgĩthamĩrio nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩgia thirikari ya Mutahi Kahiga kwa ihinda rĩa makĩria ya mwaka ũmwe, na makehoka atĩ rita rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩona kĩhonia kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.